Thikũ ĩmwe thutha wa atongoria a ngwatanĩro ya OKA gũtabania mũcemanio mwena wa Elementaita kaunti-inĩ ya Nakuru, na ũrĩa mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi arang'athirie gwĩkinyia thutha wa kwĩrĩkana kamĩtĩ ya mwanya ya OKA yendekithĩtie Kalonzo ta mũrirũkia wa bendera ya ngwatanĩro ĩno. Kalonzo nĩ ahinyĩrĩirie atĩ OKA nĩ ĩhandĩte wega ona thengia wa riboti iria ikoretwo igĩtambio ciĩgiĩ kwahũkana kwa atongoria a ngwatanĩro ĩno. One Kenya Alliance is intact. On the 23rd of this month, next Sunday, God willing, tutaungana na ndugu yetu Musalia na wana members wa African ANC, Amani National Congress, na yeye aidhinishwe. And I know that we are going to agree on our flag bearer, no doubt. Akĩaria mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Yatta kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa gũtabanĩtie mũcemanio wa atongoria a kĩama kĩa Wiper, Kalonzo ahinyĩrĩirie atĩ nĩ eharĩirie wega gũtabania kambĩini cia gwetha ũnyiti mbaru bũrũri-inĩ wothe harĩ mĩhang'o ya gwetha ũhotani wa ũpresident gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. I am running for president because I'm one of you. I am running for president because I believe and I love this nation. I'm running for president, ladies and gentlemen, my fellow Kenyans, because I have seen what fear and hatred and mismanagement and killings can bring to a nation. Ona kũrĩ ũguo, Kalonzo nĩ arutĩte kamweneni ga kũrutithania wĩra na atongoria angĩ a kĩũteti nja wa ngwatanĩro ya OKA rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene, no akahinyĩrĩria no nginya maũndũ mothe maigĩrĩrwo igũrũ wa metha mbere ya mekĩranĩire ngirimiti o yothe. Boldly, we will march to correct and balance and make every Kenyan love every other Kenyan. Maya nĩ rĩrĩ gĩkundi kĩa atongoria kuma mwena wa Western mokĩrĩire mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi na ngwatanĩro ya OKA, makiuga ĩno nĩ ngwatanĩro ĩtarĩ na mwerekera na mũingĩ wa bũrũri ndũbatiĩ kũmakua na ũritũ. Juzi rafiki yake Uhuru Kenyatta anasema kuja tule lunch na wabunge, haendi. Rafiki yake Kalonzo Musyoka, Weta na Gideon Moi wanamuita, wanamwambia kuja tuangalie kati yetu kama OKA ni nani anaweza kuongoza. Anabaki kwa nyumba, wabebe uongozi wampelekee kwa nyumba. Hawa jamaa ni jamaa wa mchezo. I'm telling the five principles of OKA. Disband that useless vehicle immediately. Either join Azimio la Umoja or join Uganda Defense Forces. Mwena-inĩ wake, seneta wa Kakamega Cleophas Malala augĩte Mudavadi nĩwe wagĩrĩire gũthukĩrwo ũtongoria wa ngwatanĩro ya OKA, ĩndĩ ti Kalonzo, akiuga Mudavadi arĩ na kura nyingĩ gũkĩringithanio na arunake. Ni wakati sasa Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Raila waregeshe mkono sasa. Sisi tunawaomba, the only formula that we shall accept in One Kenya Alliance ni kama Musalia atapeperusha bendera ya One Kenya Alliance as the presidential candidate. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.